Arumiriri Kenda kanitha wa Ambassador for Christ mwena wa Ndenderu ni marakinyirio igoti-ini ria kiambu magikuruhanio na kurehe githagathago kiria kiratharirie mitha ya kanitha ucio. Aya Kenda magumirwo ni thitango igiri, imwe yari kurehe githagathago na guthararia kanitha, undu uria ni mugaro na watho, na ningi no magumirwo ni ihitia ria keri ria kurega kuoyo irore ciao cia moko, undu uria ni mugaro na kihengere kia mirutire wira ya borithi. Mwena wa thitango ni wendekithitie ya Kenda mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Karuri niguo irore ciao ciao mbere ya kumenyekete kana nimakurekererio na bodi. The accused persons will be remanded at Karuri Police Station until tomorrow, that is the 15th of May 2018, as sought by the Prosecution Counsel for the reason given and or for the RIO, that is the investigating officer, to swear an affidavit to this effect. Mentioned on the 15th of May 2018 for bond terms and way forward. Andu aya Kenda maikirio ngono muthi wa kiumia mwena wa Ndenderu thutha igeria riao ria guthararia mitha ya kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship uria utongoragio ni Senior Pastor George Kamau. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njeri wa Njoroge.